we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira nireke twaranirie ndereti ya muthenya umuthi tingeni twanaririria maingi no tuguthi na mbere na kwariririe tondu undu ndutiga kwariririo ati tondu ni mwariririe undu ndutiga kwariririe tondu andu ni makinyukitie ikinya riu tukwaririria uhoro wa retirement andu aingi maita maria maingi ukoraga andu anga matire maiyukia uhoro wa retire kana matire metikira uhoro wa retire andu aingi ma retire monaga tari muico makinya no gakora ate andu aingi muno ni mararimwo ni guthii na mbere na muturire thutha wa retire tugakiuria atiriri ni makinya mariku mundu agirirwo ni gukinyukia utanathie retire na ukoraga andu amwe ri mundu ni muhuri wa biashara no ona ri na miaka 70 na guthie na iguru iria ikoragwo hitukitio ya kuritaya guku bururi-ini ni ahitukitie no arathie na mbere na wira tondu wende iraga atiriri uyu ni wira njagirirwo no kuritaya tukakiuria atiriri no mwarimu kana ndagitari kana aria mandikitwo mawira ma office ni magirirwo no guthie retire tu iyo ni ndereti tu ya muthenya wa muthi na thini wa studio tuli na Gabriel Maina na tuliona Joseph Kamau nake ni mutarani na ni mwalimu JKUAT na ageni aria twina uthini wa studio muriega thengi muno ndiro wako ngeithika reke twambiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na tukwambiriria na kumenya kiugo rita kiugaga atia na mundu agirirwo ni kuritaira ha twambiririe ndereti nyambiririe nawe Gabriel Maina wa mbere ni kwa no uguo ndoria retire yambagiriria ha na retire ni kuga atia okay ni wega retire ni uhoro wa gutiga undu uria utuire wikaga wa muturire waku kana uthukumi niguo tungita retire na kuritaya to muhaka retire ni undu wa ukuru kuri andu maritayaga ni undu wa ndwari na kuri andu maritayaga ni undu wa mitino nituona mitino no ucemania na mutino tuike rugota kuruta wira kana no urware meciria no urware murimu muraya koguo woneke no mwaka utige kuruta wira koguo ni undu uria wi bata muno ti miaka nayo miakari no muhaka o mundu akorwo oya atiriri angiaga kurwara angiaga kugia na mutino he miaka ikinyaga he miaka andu maritayaga na miaka 55 na riu muthi uyu ni kuri andu maritayaga na miaka 60 na kuri andu angita majaji maritayaga nginya na miaka 70 wirora itona torita ogano wa siasa no undu uria wiho ni ati warikia no wagirirwo ni kuko ukimenya ukiritaya ni hari maundu magoka matwaranite no ndu ucio ni uriku undu wa mbere he mirimu yuka ni undu wa ukuru koguo no wagirirwo we mwene kuma hindu wajia guthukuma wibange thengi muno ni ndwa gutuwe woni waku Joseph Maina andu ni makao mehaririirie horo wa retire kuringana na temperature ya bururi ngwiciria andu ni maregaga nona kwi mundu koragwo ugakora ni urarega ati kahinda gaku ni gakinyu no ukare ni undu wa gukorwo tena wihaririria muiganu he andu aria maritayaga oguo twerwo ni mutarani ati mundu ucio ni ehaririirie na kuri o mundu ungi uritayaga ni undu wa kwenda ati ni akwenda gucenjia uri arekaga nigetha agithie nigetha ka hinya kamwe kari akoretwo atigaritie athiaga gekirire nigetha arire muthingi mwega nigetha riria agatiga gwika maundu maria ekaga muthenya agakorwo ni ara muthingi mwega na hote guthie na mbere no turo ucio wake tondu tikuga ati tondu ni wa retire muturire ndurugamaga ni undu wa kuritaya thengio muno thii kuria gene ratuma turi na thini wa studio matura-ini kuria o mundu umite ri andu aria maritaite ri mako maikarite miturire hana atia dina mbere Ndamugi wa Ngige kuma Gatondo North itura ritago Gakui na kuringana na uria nie njui tuoi retire ni mwarimu ni aritaire ari mujeci ni aritaire na ungiaga gwibanga muturire-ini uyu wa thaici ni kuga na hindi iyo ya retire muturire waku ugakorwo wi muritu riu kiuria kiria gikona kio ni riri generation ino turi ya Jay-Z ri mungimatara atia uhoro wa maisha macio na hindi iyo ya retire ni wega tutanacokia kiuria muriega hari toria ko jitagwo Cyrus Gaciki kuma Mang'u Gatondo North na njuge ati muturire wa retire kana andu aria twana makiritaya mawira maria mandikitwo kana mawira mao ene
nituona amwe maikarite muturire mwega kuringana na uria mundu ebangire hindi iria akiri mwithi kana hindi iria akiruta mawira make na kwi angi tuona maikarite miturire miritu kana na githungu maiga miserable tondu mundu ucio ni athire akiananga kiria mbeca ciake na kuguo acoka gicagi-ini ri ugakora mundu ucio ona ndungimwadimaya na kwi angi ungiadimaya kuringana na uria maikarite mundu ungi we mundu ritaite na muturire wake uri uhana muriega njitagwo Joseph Kibaki kuma Nyeri itura ria Kieni nie no nyende kuga ati ni nyonete andu maigana ona maritaite actually ona kiumia giki kirathirire muthuri uria wari headmaster wa gwitu primary ni hindi arahurukire muthuri uria kiretie miaka 80 tondu ni aritaite kwa ihinda iraihu na ni arakoretwo aikarite wega ni tondu ni ebangite wega na ciana ciake nacio igakorwo cirari hakuhe muno nake no ndikionete andu maritaite mundu thutha wa miaka minini agakorwo na haria araikara ndari na ndugu na andu agakwa ni undu wa kieha thengio muno njuke kuri we Gabriel Maina mwihariririo uturauga kwihariria kuritaya ri ni makinya mariku mau tureta kwihariria ndore ingenda kuga ni ati muturire uyu nduri handu ukoragwo uhete mundu vacuum ihinda ati wagi no guikareta no ndureka uguo undu wa mbere ni hindi iria urathukuma hindi iria uraruta wira wagireirwo ni kumenya ni tuge no wanjiriria kwa andu manyitaga bahati makandikwo mawira na kuri andu angi matandikagwo mawira andu aya othe ni macemanagia thiini wa kundu gwitagwo muturire na kundu guku gwitagwo muturire ri nikuo gukoragwo ni kuri kuria kunyua na guikara wega ukakigura gakari gaikara nyumba njega leu wagereirwo ni kwihariria as urio munini kindu kia mbere ni kwihariria meciria ati umenye ati riu ndi guku ndi wira na no ndirakura na gukura ti ku requestwo ndorio kana ni ukwenda gukura kana ni ukwenda koguo ni ugekora ni wekire atia wakorire koguo kindu kia mbere waigire muthithuri waigire muthithuku kindu kia mbere meciria-ini maku na nikio tugeragia gutara andu tukamera uhoro wa indo iria ungihuthira cia guthukia meciria maku na gikeno excess ikagiria uhote kuona haria mbere wone haria mbere ri wone kwina andu akorire no agia mbui riu undu ucio wakwira atia no anjiria kunoga gukira riu koguo wagi ni kwanjiriria kwihariria tene muno kimeciria na kuiga tumethithu twaku ira kugura gatiri guthoma kuthondeka family yaku wega nigetha hindi iria urikinya hindi uguo mwiri waku uranjiriria kwaga hinyari ni urikorwo ndungithinika ndukuruma ciana ciaku wina kaundu wiigeire na iguru ri uguo ni wiharirikiithie kimeciria tondu amara kwihariria kimeciria ni andu ara turakora maragia na mirimu ya muturire ni twita lifestyle diseases yeah gwiciria ngiongerera uguo mutarani aria torio ni makinya mariku uma wohoro ni atiriri mundu riria aciarwo nioi no nginya agakua no ukorirwo kienda kwirigithia riria waciarwo we mundu munini ukamenyaga ni urikura ukamenyaga kwi muturire wa wana-ini kwi muturire uria twitaga wa childhood kana wa wana-ini kwi muturire wa wanake-ini ka wa withi na kwi muturire wa ukuru-ini waku na nikio mugikuyu augire atiriri ukuru uriaga withi koguo makinya no nginya ukinye makinya maria magirire na ngiongerera uguo twerwo ni mutarani ni atiriri ikinya ria mbere he kindu twitaga so personal determinant riria urakura umenye kwi maundu maria mundu kiumbe atari mundu ungi mwikirira na ni macio twerwo koguo ikinya ria mbere wiyuragia atiriri onako ni Gen Z yo twerwo atiriri kana ithue Y kana ithue Alpha no nginya wiyuragia atiriri nie ta mundu kiumbe ati ni atia njikite na hau tukiaria horo wa mundu kiumbe ni uguo twerwo atiriri wina ni atia wikaga nigetha ukurie meciria maku ni atia wikaga nigetha ukurie ngwataniro yaku na andu aria angi ni atia wikaga nigetha ukurie utonga waku ni atia wikaga nigetha ukurie muikaranirie mwega na andu aria angi kiu kingi no nginya wiyuria atiriri wiriria wigata
gatagati-ini ukamenya atiriri hihi ni ukwambiriria family kuri aria mara decide ukiambiriria family ukeyuria atiriri ingikenda guteithika kana ni ukanyitirira riria hindi yo muturire ucio gakinya koguo no nginya ukorwo gikinyukia na ikinya ria mbere ni matua mari otuaga ta mundu ta mundu kiumbe. Thengi muno Joseph Mwangire Kitombe, tutithie hanini nigetha twacokererie tuthie na mbere na kumenya atiriri ni challenges iriku irakora mundu uri uteharireirie ta riu uguo ni urakora andu amwe matirarikia miako na tukwiritu horo wa ndwari no reke tutithie nigetha twacokereria tumenye maingi.